Nĩ hĩndĩ ya mbĩtĩka icio mbeũ njĩthĩ kuma wodi ya Kĩganjo Mathari na mathingatĩte thirikari ya kaunti gũthondeka iharo matũũra-inĩ. Maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gũkũra kwa mũbira wa magũrũ icagi-inĩ nĩ wagi wa iharo. Nĩtũrahoya nginya thirikari ya kaunti oho ĩkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũno kweheria kĩndũ gĩgwĩtwo iharo thũku, improve iharo ici tondũ ũmũthĩ kũngiura tournament ĩno ndĩngĩhota kũhanĩka. Na ona thirikari gĩthondekagĩra andũ mawĩra, no tũhoe industry ĩno ya sports ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya gũcreate mawĩra tondũ talent ciĩkuo na talent gũtirĩ kĩndũ ĩrabatara mbeca. Maugĩte mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩhutia gũkũra kwa mũbira wa magũrũ icagi-inĩ nĩ wagi wa iharo. Peter Magiri ũrĩa nĩ ũmwe wao akiuga muoroto mũnene wa gũthagania mbĩtĩka icio nĩ kũgeria kũnyihia thĩna wa ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa matũũra-inĩ ma wodi ĩyo. Tournament ĩno ĩrongoreirie kweheria imwana njohi-inĩ na ũnyui wa bangi na ndawa cia kũrebia. No twĩhoe angĩkorwo na andũ angĩ mangĩhota kweheria anake aitũ njohi-inĩ na irabu-inĩ tondũ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ Nyĩrĩ ũkoretwo igũrũ. Thirikari itũ ya 019 mũngĩteithĩrĩria kũrehe maũndũ ta maya no tũkene mũno tondũ nĩ maragirĩrĩria anake kũhũthĩra ndawa cia kũrebia mahinda marĩa marathaka marakorwo marĩ busy na gũtirĩ maũndũ moru mareka. Oho rĩtana rĩgĩikio kũrĩ atongoria gũtabanagia mbĩtĩka ta icio gũkũ timu ya Nyaribo ĩkĩiyũkia ũhotani. Hagwo nginya nĩ county government ĩno itũ ya onokorwo nĩ ya gũkũ 019 nĩyo county ya Nyĩrĩ, na tũgakena mũno angĩkorwo no makorwo makĩtũrehera nĩgetha tũkahota gũtukana ithuothe nĩgetha kũgirĩrĩria hihi ciana gũkorwo hihi ikĩhũthĩra ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.